And you promised me some good results. Yes. Irrespective muri acherere hanini. Ona thengia wa makinya maria thirikari ikoretwo igitacokia gutigirira arutwo othe ni maingira kirathi kia grade 10 hari bata wa thirikari gucoka matura-ini niguo kuona aria matari maraingira cukuru ni meka uguo. It has been a month waliomba kuma riria aria angi magithire tondu magithire tarehe 12 Januari na nginya riu ndirariona hope koguo ithuĩ turaikara na kindu ita hope ani moyo na monge moria ati one day no gia tukaingira cukuru. Umuthi ciana igiri cia mahatha iria ikoretwo muciĩ nĩ ũndũ wa bithi ikiingira thukuru. Stephen Warutere Kanja uria ni ithe wa airĩtu aya agitariria nyamaro iria akoretwo nayo mahinda-inĩ maria ciana irarĩ muciĩ. Well, niĩ nĩ ndiramagaindaga ndiramba kuma update every day. Kira ndireka nĩ rĩrĩ nĩ kũmahe hope na magetikira atĩ no tũrĩthie cukuru ngamera kaba tucererwo no tugaki. Ũndũ ũmwe niĩ ndetikĩrire nĩ kĩndũ kĩmwe ni kwamba ku accept ati uguo niguo kuri ni muciari ona ngionie ciana ati uguo niguo kuri. Nĩ gĩkeno airĩtu aya makiuga matirarĩ na wĩki tiga gũikara na ithe ũrĩa ũtararĩ na ũhoti no rĩu nĩ mekunyitanĩra na aruna ao na gũtigĩrĩra iroto ciao nĩ ciakinyanĩra. Nafurahi sana kwenda shuleni na KCSE nilipata 61. Yote moto akienda shuleni nilikuwa nahisi vibaya. Lakini niko na furaha ninaenda shule. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kieni ũrĩa ũteithĩrĩirie ĩrĩa ya kũingĩra thukuru akiuga airĩtu aya mararĩ o gacunjĩ kanini ka arutwo arĩa mataraingĩrĩte thukuru kĩrathi kĩa grade 10 thĩinĩ wa Kieni kũrĩa namba ya arutwo arĩa mathiĩte thukuru ici ĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 99 harĩ 100. Tutirarĩ tũĩ kwĩna andũ ta aya tondũ nĩ ngeretie kũboro mũno no tureragwo ciana nĩ ciathire gĩthomo Monday nĩ igathiĩ Tuesday. Bikoguo mathabu makwa matiramonaga moe ni mathire cukuru. Ni tureciria unless ni tukuheo another report teno we assume it is 100% unless something comes up like this one. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.